Hi guys, tata wanyu wa Gogo ni acokereria oro ringi thiini wa mitambo ya channel ya tata wa Gogo yo, na ni muhoko wakwa ati hari hothe muri Ngai ni amumenyereire na ni amwikite wega, na nikio ndacokereria haha nigetha tutuike a kwaraniria 1 2 3 na ni ndiramenya Ngai ni eguturathima na ni egutwika maundu mega. Ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhonia ndirari na homa irangumire muno no riu niko sawa na niko chonjo. Ndimwiraga hindi ciothe mwanya na mukamenya mambo yote iko sawa sawa. Topic ya umuthi ni topic mwaki. Eno topic ndimikite maita hakuhi matano ngimitharagia. Mara ni yagire mugambo, mara ni yagire nigeire inege, ni anga nigeire ndu. Riri ni rita ria gatano na ungiona kindu giothe kiraruo nakio ni kindu kiega. Ni ha umuthi ndoka kwaria uhoro wa ndamurano atia. Ndamurano njega ri, ndamurano njega ni riku. We wiciragia ndamurano njega kana gwikana kwega ndi kuriku. Undu ucio niguo ndenda kwaria muthenya wa umuthi nigetha umenye gwikana to gwikana, ndamurano to ndamuranwo, na nikio ndacokereria haha nigetha tutuike a kwarani. Na ndimwiraga nie ndigatiga kwaria cia ndamurano, nie ndigatiga kwaria cia gwikana. Ni tondu wa ki? Ni tondu ni Ngai warehire uhoro wa ndamurano kuri andu aria maikanitie. Augire andu maguthane piu, andu matamurane piu, na ndamureko koguo Ngai akoragwo agikungwira. In fact ugikorwo ni kuri shabiki munene wa ndamurano kana wa gwikana, ni Ngai akoragwo ari shabiki munene muno. Akoragwo agicambikira hindi ria andu marekana, akoragwo agicambikira hindi ria andu maronana, akoragwo agicambikira hindi ria andu maratamurana. Ngai akoragwo ari shabiki munene muno. Koguo nie ngiuka kwaria haha njaragia ndina confidence na ndina ucamba ni tondu Ngai we mwene niwe wa initiate uhoro wa ndamurano. Karibuni sana. Oro ringi ndimuririkania ni wanyu tata wa Gogo yo, itikira guciako like na gusubscribe thiini wa channel yakwa, na witikire kuhinya ka notification bell nigetha the moment da upload video ri ugakorwo uri wa mbere ni gukinyirwo niyo. Hinya ka notification bell ugakinyirwo ni video ona ihenya otoria kwahoteka. Na kuri ageni tumunyite ugeni, jiungeni na familia ya tata wa Gogo yo, na ndugathenge thiini wa channel ino ya tata wa Gogo yo, ni tondu haha ri niho maundu manyitire thinga, niho maundu magirire. Oro ringi ukirorera video ri wiroragire ukarikiriria. Umuthi ndenda kwariria uhoro wa maundu matandatu maria matumaga ndamurano ithakare kana magiragia ndamurano igatuika ndamurano njega, ikaga gutuika ndamurano boeku. Ni hari mundu ungigwika wigue ni wa boeka muno na uge hau ndugacoka ringi. Ni hari ndamurano mungika boekanu na uge mundu ucio na ndungenda mucemanie nake ringi. No muthi ndenda twarie uhoro wa ndamurano icanjamukite, ndamurano irio nawe umaga hau ukihuaga tumiruri-ini uria ukenete, ni uria unogoretwo ukanogoka wega. Karibuni sana na muigwa mwe muce point ya gatandatu ni point mwaki. Koguo uthikiririe nginya urikiririe nginya turikie hamwe nawe. Muigwa imwe haria hagirire. Point number 1. Undu wa mbere nigetha ndamurano ikoro iri njega kana tuge ndamurano ni njega, no muhaka mukoro muri andu atheru. Mutumia thambia kamere wega, nake muthuri athambie muti na mawaru wega, nigetha ndamurano ichangamukirwo wega, nigetha ndamurano ikoro iri njega. Tareke ngurie kiuria, ungithi handu wikirirwo irio thani-ini ina giko ri, irio cio no uhote guciria? Ndungihota guciria. Ungirugirwo irio na thuburi irarugite ngima ira ina mikoro ina giko inyitiriire kuri, ngima no irike ndingihota kurika ni tondu ina giko. Likewise to ndamurano, ungithi wigiro kamere kana nunga hau ri kena mikoro yaku moro iyo ri, ndungihota guchangamukira kamere gaka ni tondu waki, ni tondu kamere gaka kari na giko. Koguo ndungihota gugakenerera uria kwagirire. Nawe muthuri ungithi wiganire mutumia mutioro hau uguo, mawaru ni mahohu, mawaru ni mahunyuku, mawaru mena giko, ni maranunga, mutumia ndangikenerera ndamurano. Koguo kindu kia mbere niki nigetha mukenerere ndamurano? Kindu kia mbere nigetha muchangamukire ndamurano, no muhaka inyuere muri andu atheru. Mutumia ni uthambitie kamere gaku wega, ni ugakamurite wega, ni wikamurite wega. Nawe muthuri ni wikamurite wega, muri andu eri atheru. Ati ona mwacemania ri haha no ngemina andu yo ni tondu waki, ni tondu mwacemania andu othe atheru, andu matari na giko. Ucio ni undu wa mbere. Guthera, cleanliness is next to godliness. Koguo no muhaka mukoro muri andu atheru. That is point number 1.
Point number 2 nä rä kå? Point number 2 nä kä ndå gä tagwo foreplay. Foreplay nä harä a må thiaga kå haranä rä ria, må thuri å kaharä ria må tumia, nake må tumia akaharä ria muthuri wake. Kuharaniriria gukaga atia? Muthuri ni ui kuria wagiru ni kuhutia mutumia waku nigetha akorwo ari mundu muhaririku. Ni uramenya ni ciga iriku wagiru ni kuhutia mutumia waku. Ndanariria uhoro wa ciga iria mutumia agiru ni kuhutia kuria sensitive parts ciake, ni wagiru ni gucimenya nigetha ugachangamukira wega, ugacihambata wega nigetha mutumia agakorwo ari mundu ki, agakorwo ari mundu prepared. Ti guthio murugirie ta muithikiri. Hutia mutumia tunyondo wega, hutia mutumia tu nipples wega. Ona gutweka ti othe mangiokia mahutie tu nipples ni kuri pasi nyingi. Thaka na mboco ya mutumia muhutie wega, nginya mutumia uyu okie wega, nginya kame gatendere wega, nginya kame kaihoge wega. Ati ona ukiingira kuu thiini no nyororoka, ni gukena urakena, gutiri handu urakwama, urathi wingirite wega, yani wingirite wega, ni uraigua wega ugika atia, ni uraigua wega ukiingira, ni handu hatenderete wega. No ngithii gwika mutumia mutambite guthakania nake, mutumia ndakoragwo hana mundurume. Mutumia ni atekaga time nene muno agikaihuga tita mundurume. Koguo ungithii kurugira mutumia utamu prepare undu wa mbere ni gukeura mutumia uyu, undu wa keri mutumia uyu ni egutihangio, undu wa keri wa gatatu mutumia uyu ni ekugirwo ruha. Ni tondu wa ki? Ni tondu mutumia uyu ni dry, na nikiona mugitengerera mata kana gutengerera Vaseline tondu mundu uyu ri nduna mu prepare uria kwagiriire. Koguo ni uracaria kindu kingi mutenderie nigetha uhote gwika atia, nigetha uhote kuingira. Foreplay ni kindu kia bata muno. Ungikorwo ni urenda ndamurano yanyu ithakare na ikorwo iri njega ri, thondeka mutumia waku atendere wega, kame kaihuke, nginya gakuhingurira murango gakwira riu misa ri no uingire. No ungithii gwika kame gatari kaihugwo na nigekuhinga murango kauga guku ndukuingira, ni tondu waki ugukiingiria kuona mutumia uyu ndari aratuika lubricated. Koguo no mwaka mutumia atuike lubricated nigetha uhote gwika atia, nigetha uhote kuingira. Likewise to men, ndui no werire atumia ati muthuri ndagiririo ni kuhariririo. Muthuri ona ngikenenda kuhariririo, hutia muthuri wega, thaka na nderu ciake, thaka na ndipo ciake, thaka na thende ciake, thaka na mawaru make mahutahutie wega, magaithie piu, ngiraka na muti wake nginya mundu aigue fiu ni arenda gwika, ni arenda kuingira. Muti wihandete itimu, no muti ungia kwihanda urigoyaga ta maigoya, ati muti ucio na kuingira haria ndungihota kuingira. Ni tondu waki? Muti uyu ndwihandite, uraingira wingire kuna ndwihandite. Muti wingagira thiini wa kameni gukorwo ni wihandite wega, ni urugamite wega. Na muti nde wihandite ri ndwonagiririo njira, uthiaga wingirite nywe. Koguo ri inywe riri haraniriria muthuri hariria mutumia, nawe mutumia take your time ku prepare mundu waku nigetha mu enjoy kindu gitagwo ndamurano. Iyo niyo point number 2. Point number 3 ni hindi ria mundurume aingira ri ati ni arahota kuguthaka ona ciothe, north, east, south and west. Ti guthi uhane tari guthingathinga uraguthingathinga. Muthuri waigirwo kame hau gachangamukire wega guthaka ona ciothe, make sure ni wahutia kona ciothe, nginya hutie kindu gitagwo G-spot. Waigua mutumia waku agikwira ni ndirenda guthie guthuguma, waigua mutumia agikwira ni arenda guthie guthuguma, hatire mathuguma makoragwo mari hau. Mutumia ucio ni kindu gitagwo G-spot wathie wahutia. Mutumia ungimuhutia G-spot ndia murekana, waigua akiuga ni arenda guthie guthuguma, ti guthuguma akoragwo agithuguma. Iyo ni orgasm ya G-spot, na gutire undu mwega mutumia aiguaga we mwega tocio ati wa muguthaka ona ciothe nginya wamenya haria G-spot iri. Ndugathi hau uhone tari oguthio waigira oro uguo ucoke ucomoke, guthaka ona ciothe. Waigira kanyamu gaka kaguthe uria kwagiriire muthuri, tiga guthie kuhana tari guthaka urathaka nacio. Aca, kaguthe uria kwagiriire. Iyo niyo ndamurano njega na thaka. Point iwe ingi ni point iriku? Point iwe ingi ni haria inyuothe ni mura participate. Wahota kuona muthuri ma erutaniri athigitha nake mutumia ri akomete ta muramba. Ndamurano njega ni iria mura participate muri eri. Mutumia
hiũria njohero na githe ndwaheirwo njohero kari yake njohero ni ya kuhiurio ni waheirwo njohero ni yake nduinurie muthuri no kari utigire muthuri acoceri nawe ukomete ta muramba guti undu ureka ineria muthuri akenaga ni kuinerio Inderia muthuri ria kwagire ono ngithoma ibuku ria Song of Songs thio gathome maundu maya mothe ndirariria hana ni ukumakora ibuku ni The Song of Songs rwimbo rwa Suleimani maundu maya mothe ndirariria oro wa kuinia njohero oro wa kuhutahutia nyondo oro wa kuingira githima-ini maundu maya mothe makoragwo rwimbo-ini rwa Suleimani thio gathome rwimbo rwa Suleimani ruothe na ni gukora maundu maya mothe ma wendo mari hau koguo mutumia wona wathi haria tiga guthii kwihohithia tiga guthii wikara ta kabici ta mundu murire thie haria wiganithie piu wihiurie piu hiuria njohero yenda gutinika itinike yenda gutuika ni tuike cuma ni thirire wira-ini wayo no ti guthie haria utinde urutithite mwana uria ungi wira muritu we wikarie hau ta muramba ang'ang'ana nginya agacama wa ndamurano ni uthie umuhiuririe njohero uria kwagirire iyo niyo itagwo participation ati muthuri akwira iko ni ureka akwira oya kuguru ni urahota kuoya kuguru no ti umutigire ndukumwihiuriria ndukumuteithiria gwika atia ni atirikania na maguru ni ekiri yani arang'ang'ana ari wiki ndamurano njega yagiragi ni ku participate murieri mutumia participate nake mundurume participate. Point ewe ngi ya gatano ni iriku ni kindu gitagwo communication ndamurano itari na communication iyo ti ndamurano no moka inyuothe mukorwo ni mura communicate muthuri aingira ni wega mutumia ukamwariria hau baby ni ndeigwa wega abata hanini ikuruka hanini hutia haha igereria haha no we ni mathiri gwikwaria kumukiranire ki ono kingirio haria hatagirire ndungihota kwaria ndungimenya tondu mukiranire gukiranira ni wega kwaria baby geria haha baby ni hau baby hutia haha baby ni ndeigwa wega at least geria gwikira mundu ukingiria kumwikira motisha nigetha ahote guchangamukira kamega akawega nigetha ahote gugwika uria kwagirire no we wathi hau wikirithie wikomithie nduraria ndureka ati ukirite oro uguo muthuri ona no igwa aboekete kogo communication ni kindu kia bata muno ukagamba baby ni ndeigwa wega baby hau baby njeka baby ona nduri wanjeka uguo umuthe baby ni wageri at least geria kumwikira kigeria kumwikira motisha geria kumwikira mwaki araniriai communication ni ki muno nigetha ndamurano yanyu ithakare. Point iyo ya mwisho na niyo mwaki ni iriku point ya mwisho ni ire inyuothe mwakinya kindu gitagwo climax kana orgasm ndamurano itari na climax iyo ti ndamurano ndamurano itari na climax ti ndamurano. Climax ni kuga atia ni hindi ria inyuothe mwakinya gaturu kohoro mwakinya gacumbire ukaigwa mutumia ni ambiriria kuhiha na kimuhihiria kiho ukambiriria na kimundurume kuigwa ni ambiriria kuruta mugwambo uhana wa thenge kana wa ndurume ni uria araigwa wega ukaigwa riu ni mwarumania gutiri mundu urenda kurekia uria ungi ukaigwa ni mwambiria kubogotha mukiaragia maundu ni tondu ri hari handu mukinyire mwona mutingihota kumiriria mwona riu no mwambire kwaria wona eta mugurukire ni uria mwara ni kuri nginya marumaga mundu ni kuri mundu rumaga mundu kana mundu ni akuruma piu ni kuri mundu ugaga bu nginya gokiria ni basi ni tondu wake ni tondu ni akinya kindu gitagwo climax kana orgasm ni kuri atumia matoi orgasm niki na athuri ni ngumwaria muno ni wega ungikorwo mutumia aku ndari akinya hau ri geria kumukinyia ni tondu ndamurano ti ndamurano mutakinyite kindu gitagwo climax kana orgasm muthuri we hindira uraitukwo ri hindira uraejaculate wiguaga atia wiguaga wa relax kuma mutwe nginya kara ga kuguru ni kurua wega ndukireke na mutumia aku a experience kindu giki aigue uria mundu aiguaga hindi ria aita koguo ri point ya mwisho ni iriku point ya mwisho ni atiriri reke mutumia ona akinye kindu gitagwo climax kana kindu gitagwo orgasm nigetha ahote gukenerera ndamurano amenye ndamurano ni kuga atia amenye gwikwa ni kuga atia iyo niyo ndamurano iria njega koguo ndauga ha maundu mariku undu wa mbere ni mukorwo muri atheru iyo niyo ndamurano njega nigetha mukire irio ici ri mukorwo muraria kindu githeru undu wa kerire goriku undu wa kerire no mwaka korwo ari kindu gitagwo foreplay kamega tendere muti wi handite itimu ucio ni undu ungi
Endo ngidagweta uhoro waguo uhoro ucio ngidagweta ni uhoro uriku ni uhoro wa muthuri kuhutia kona ciothe uria kuhutia kona ciothe ugithia mundu bupio iyo ni point ya gatatu iwe ngi ni iriku iwe ngi ndauga ni point ya kindu gitago participation mutumia tiga kwenda gukoma ta muramba thi hau wiganithie pio participate muthuri wiganithie pio kwenda kume iyo ni point ingi point ya gatano ni iriku ni kindu gitagwo communication baby ni ndeigua wega baby hutia haha baby nduri wanjika uguo iyo ni point ingi point ya muico ndauga ni iriku ni ire nyothe muga ni ndeigua wega umuthi ni wanjika wega iyo niyo point ya gatandatu gwiciria points icio ciothe ni mwanyita muthi mugasi practice na wona mwa practice iri maundu mothe ni mekwagirira iyo niyo itagwo ndamurano njega ndamurano thaka gwika na kwega iyo niyo ndamurano iria njega hwaini wo muthi ni ndakena muno ni tondu wa guthikiriria ni undu wa kundegera gutu gwaku na ngamucokeria ngatho ni tondu ti ati ni njagiriire muno ni kuri andu ingi maragia maundu maingi no we ni wathikiriria na ngacokeria arata akwa othe ngatho ni thikagirio ni andu ingi muno ndina murata wakwa witagwo Mbugua o haria hothe uri ndagucokeria ngatho you are a good follower ni ukoretwo ukinjandikira message tata wangu ni uraiguire wega tata wangu ni uhonete Ngai akurathime muno Mbugua urorima gukumia na kuri aria angĩ marahurira thimu aria othe maranyandikira message mere Jaraba my good friend haria hothe uri Ngai akurathime Steve haria hothe uri Ngai akurathime my dear friend wa Ngari kuria guothe uri Ngai akurathime na wike maundu mega ndina arata ingi muno igwa inyuothe mucokerio ngatho na mwe kundu kuria kwagirire reke nginya umuthenya wa umuthi ni tugucemania oro ringi tondu ndithiete haraihu ni ndiroka na topic ingi njega topic ira ndoka nayo ni iriku niki gitumaga mutumia arire hindi iria arekwo gukinyia hau Ngai amurathime shalom shalom shalom.